Rĩrĩ mbunge cia kaunti itanyĩtwo kwambĩrĩria cikaro. Kambĩini cia gĩturwa gĩa spika wa mbunge icio nĩ inyitĩte thing'a kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Nairobi makĩria ma andũ ikũmi nĩo monanĩtie nyota wa gĩturwa gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra na kũiguithanĩria kũnyita mbaru ũmwe wao. Ũrĩa ũrarĩ seneta wa kwamũrwo Beatrice Elachi akĩendekithio kuoya gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Alex Ole Magero ũrĩa ũrenda gũgĩtetera. Angĩ marĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Makandara Benson Mutura, ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Rachel Shebesh, wakiri Karen Nyamu na angĩ aingĩ. Jubilee ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kumana na ũingĩ wa namba ya MCAs arĩa mathurĩtwo kuona marĩ na MCA 45 ũkĩringithania na NASA 40. Kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria ma andũ 15 nĩo meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ arĩa nĩ hamwe na Gĩthii Irũngũ ũrĩa nĩ spika wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrarũgamĩte Seneta Karũngo wa Thang'wa, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa FIDA Lilian Mwaũra hamwe na angĩ aingĩ. Ndĩna track record ya leadership na ndĩna gĩthomo kĩiganu gĩa ona tondũ ndikĩrĩ wakiri na ndĩna gĩthomo kĩiganu. Ningĩ mangĩrora ũrĩa ndĩrarutire wĩra kũrĩa assembly nĩ mekuona atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmatongoria. Out of more than 15 andũ arĩa marũgamĩte, andũ arĩa thaa ici inducted gũkorwo me speaker marũgamĩte no niĩ na Madam Lilian Wakĩiya. Kaunti ya Murang'a nayo ndĩtigĩtwo na thutha harĩ meharĩrĩria ma gũgathura spika. Spika wa rĩu Nduati Kariũki akĩng'etherwo nĩ angĩ atano arĩa marenda gũkamũhagũra. Ndĩramenya wega atĩ gĩtĩ kĩu gĩkũheanwo nĩ MCAs, gĩtikũheanwo nĩ mũndũ ũngĩ oro na ũmwe, tondũ ĩyo nĩ decision yao ya kũmĩki na nĩguo watho ugĩte. Kaunti-inĩ ya Naikuru makĩria ma andũ 16 nĩo meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, kũrĩa erĩ ao nĩ ambunge arĩa marahagũrirwo, ũmwe arĩ mũnini wa spika wa ihinda rĩrĩ, mũhũranĩri gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia hamwe na angĩ. Gĩa spika wa mbunge ya Kajiado kĩgucĩrĩirie andũ atatũ na arĩa nĩ a kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhiũhia mĩtwe ya atongoria a Jubilee kaunti-inĩ ĩno. Atatũ aya nĩ hamwe na spika wa rĩu Johnson Osoi, Samuel Seki ũrĩa ũrarĩ minista kaunti-inĩ ya Narok, hamwe na wakiri Daniel Kanchori. We have information that the outgoing speaker of the Kajiado County Assembly is peddling big lies that he has the backing of big names, including the deputy president, the current governor. And I want to tell them that this time round, nobody is going to be endorsed. Gĩturwa gĩa spika wa mbunge cia kaunti gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata mũnene makĩria harĩ kũhĩtũkia mĩtaratara ya mawatho matiganĩte ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.